Kumana na ukunderu wa mawira guku bururi-ini, thirikari ikoretwo ikihinyiriria Kenya na makiria mbeu njithi kuhimbiria kothi cia moko iria ikumateithiriria guthundura indo njeru niguo makahota kwiyandika na kuhota kwirugamirira kimuturire. Itura-ini ria Kiandieri kaunti-ini ya Kirinyaga kanyumba-ini gaka kanini niko Lewis Muchira wa Muriithi kana ritwa ringi Mwai wa Thaburia agarurite na ugatua kiganda gia guthondeka indo itiganite thutha wa gwetha wira ateguteithika. Nindakoretwo ngiumagara gwetha mawira, ngathiaga mawira ma miako, ngathie ringi nindaheo wira to muthi, ukeigua wero umuthi gutiri wira, nugacoka ro mucii na mahinda macio ndacoka mucii mutumia nyona akona mundu ucio wira nwaga na mahinda macio nindakoretwo ngihinyirika muno. Mwai ambiriirie gucina cuma ici akihũthĩra mwaki wa ngũ, ũndũ ũrĩa woyaga ihinda iraya ingĩgatweka, o ũndũ ũmwe na wagi wa ngũ, na kũrũmĩrĩra mũhĩnga ũyũ agĩthundũra njĩra ĩngĩ ya mwaki kũrĩa riko rĩrĩ rĩhũthagĩra maguta ma tawa. Macuma maya ndeithĩkaga kuma kwĩ second hand kũrĩa kwa ngari iria ciathũka, ngari nyingĩ nĩ aluminium na ngari ĩyo yarĩkia gũthũka te nyingĩ iracokio ma engine na kĩnjuge nĩguo ndateithĩkĩra. Niguo guthondeka kiria arenda ni akoragwo ombite muhiano wa indo icio iria ingiranagia na gwikira muthanga na thutha wa kuukindira wega na kuoya muhiano agaitiriria cuma ino ndwe kwihana ucuru na thutha wa kuma ni undu wa kweha akarutania na kiria guthondeka gigakorwo kiyumbite. Advantage ya gikithondekete kanyamo kau kena uritu standard ena standard njega tondu mahinda maria wathie kuhugura no thie kugura karaga supermarkets no kuga ni karagukenia no gatina maica makiria gaka njua kari hingo ciothe mundu wa njua kari ni athondeka kindu standard tiga ni gukorwo ati kindu kuingira thoko-ini gukorwo na hinya competition ni ikorwo iguru muno no mundu wa njua kari ni athondeka kanyamo gakorwo kanyamo kau ni karendeka ni customer. Mwai ni aratariria ati to muthanga oro wothe uhuthikaga hari umbi uyu wa indo ici uyu na particles no uyu tiri na particles na uyu ungi mold warikia gwitirira cuma yatuika kumerot yarikia kumerot itinginyitana no uyu ungi wa kawaida ungitirira ni ukuruta particles. Thoko yake ndikoragwo iri haha mucii amu thutha wa kuithondeka ni kururia oruragia kuri andu agietha aguri. Ni thia kuruta kutus, ni thia kuruta na mbure thiaga, ni thiaga Mwea ona kundu kuingi ni thia Kagio. Mahinda maingĩ Mwai akoragwo akiruta wĩra ũyũ na mutumia wake na rĩmwe akamũkĩra arutwo arĩa marenda gũthoma. Alex Kamau ararĩkĩrĩirie kĩgeranio gĩake gĩa KCSE kiumia-inĩ gĩkĩ na rĩu araroka kwa Mwai nĩguo gũthoma ũndũ ũrĩa arauga nĩonete umithio. Kenjuge ndĩ mũngĩini skills nyingĩ tondu nĩtũgũteithania nake maũndũ maingĩ mũno kenjuge nĩnyonaga kĩndũ kĩnene by the end of the day wandu akuthie kurura na kuunja ninyonaga kindu kinene avoguo. Mwai ararĩkĩrĩria na gũtwĩra we nĩonete umithio wa wĩra ũyũ na ndangĩrira na akahinyĩrĩria andũ kũgũra na kũhũthĩra indo iria irathondekwo nĩ andũ a njua kari. Mundu ni start ni ambĩrĩirie kaundu kau na kaundu kau nĩgũka kamukinyũkithie hikinya ringi no ungikona guoya thiini wa undu ucio urathii gwika wothe gutiri undu ucio ungituika wa gukinyaniria no kinya wambe unine guoya niketha undu ucio urenda gwika utuika wa gukinyaniria. Hindi iria namba nene ya mbeu njithi maruga gutiri na mawira Mwai okite na njira yake ya mwanya ya guthondeka thaburia na indo cia mithemba itiganite na gukorwo akirugamira muturire-ini undu uria rauga ni umuteithĩtie na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV kuma itũra-ini ya Kiandieri kaunti-ini ya Kirinyaga Njagũ Wainaina wa Kiarie.